mathago nikiondoka kuriwe orucini omuthenya na bata mweru na riu arĩngĩte mbere yaku Jehova ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha Baba hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Daudi wamũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ ona mwĩkabĩba nyingĩ andũ makagega ona kũhĩmbĩria Ngai tondũ mwĩ ndũgũ nĩwahiũhaga mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Mandĩko maku nĩmaugaga ndũgeragio cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũhĩmbĩrie tu kwĩna mũgithi ũkĩte no nginya tũhaice ĩno thabina ĩrakirwo na gũtarĩ mbura yatutugĩria thĩkĩreko tũtanaikio nja nene iremithia gũtirĩ ũĩ kũrĩa thiĩte wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũhĩmbĩrie tu hĩmbĩria tu Cia nyutiko mabaike mwethera kĩrĩ mwarũire wĩyathi ũyũ na mana thakame no tonga wanyu onago nĩ kũiya mũiyĩte na ti kũria woririo gĩciarĩrwo gĩkũyũ wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũhĩmbĩrie tu Micemanio ya nderi gũtirĩ ũĩ wega rĩrĩa ikomboka gũtirĩ ũĩ kũrĩ ikomba mwana ũyũ wakwa kĩoyo nĩ nderi ũmwĩroreire nĩguo tũhurunjanire tũtingĩaria kĩmwe wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũhĩmbĩrie tu no miena ndũkaregerie hau ngũkũ-inĩ atarĩ hĩndĩ tuonana Kenyo na Kenya cianagĩra ndandariĩ nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndariĩ wĩnyũ ũyũ wakwa nĩ kĩheo mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndariĩ kĩrĩa gĩgĩkwo kanengererio ũkaneo kuina mũno ndekũtunie nyina na wĩte maingĩ ngunyĩre ngita tomengũre ndege ndiganĩra niĩ bũrũri ũyũ taigwĩkĩte kũna ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndariĩ wĩnyũ ũyũ wakwa nĩ kĩheo mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndariĩ kĩrĩa gĩgĩkwo kanengererio ũkaneo nĩ ũraigua kinyĩrĩrio hau kiume thutha na wĩkĩre kĩo
maire manene ne mwisho woro gakinyanira ndaguthaithite muno tige kundeke ndarie winyoyo wakwa nikiheo munyaka wakutungaga mundu riri ndarie kiria gigikukanengererio Sekega nonginye njere hoya Ngai na wikire kio araya wonaga gaceneni maireria bagagukwa ngoro konotheri ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyoyo wakwa nikiheo munyaka wakutungaga mundu riri ndarie kiria gigikukanengererio Gwako kwera neoriro neumagia moto ihogo nacio ngoko na ngoko agatuika nioroginya kwa mwendo awe ikoyo na dogo ne makinya urata ne kuramata mundu wendete aria angitari undu kana kindu atakimuhe kana pisa kamisi maria toekaga nato maisha toda kasimpo atomaga to adimaya ikethora ojokerere kumagone gocokago ukorutia aria wahutagia ni wa mama kahorera Emani wa tichifa ahora thomithia remi Iria daraga kuhika timo ikoroko yandwere mathie mekareko mena meciria matheru daraga thimo-ini kana bisa kamisi maria twekaga nato maisha tothaka simpo atomaga twadimaya ikethora ujokerere kumagone gocokago ukohutia haria wahutagia ni wa mama kahorera Jude maina no igua we moragia thino kaririku ona mokeranagia na njoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake ati hakiri atahuthagira na nikuri komaga kaigania amenoga iguaga na geni na ndokaigua ati niararagira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe niwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena niwe heanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe niwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena niwe heanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmũhoyagĩra ũngĩigua he kaũndũ arekire
muorota wiorote ithothe gutiri utarite mi muturire-ini wa mundu uri ungi no mucenje kana umumanie kiugo gia kanua tu ni kiiganu ni mĩthemba ya Ngai tuturagia indo ciothe niwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena niwe heanaga tikĩo kĩndũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki kuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩingĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkoranwo ndonaga tarĩ makanguna kũrĩ nao ndathire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ningĩ marora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna mĩthemba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena niwe heanaga tikĩo kĩndũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki mũciari ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkaima na ithanwa kaba wa ihindo matarage kaba ũciaro nano kamũmenya na nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta kũrĩa ngĩmonanaga na thiri macũngĩrĩro kanjia kwĩrira mĩthemba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena niwe heanaga tikĩo kĩndũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki ndũkareke mũndũ tawerire maithori nĩũrogio tarĩ mbũgũ marehagwo nĩ ruo rwa ngoro mũndũ tangĩhota kwĩũrĩria tondũ ũcio gũtigagĩra Ngai nĩkĩo ũrĩonaga ta warumirwo ndũrĩ ũndũ ũngĩambĩrĩrio thereme thĩna mwe wathira ũngĩũkaingĩra mĩthemba ya Ngai tũtũragia Yes, thank you muno mwiroreri wa Githima TV, karibu sana ari muthenya wa Mugithi Monday na ni Monday ikiri na irathimo cia Ngai, karibu sana tafarira tiengene ya kwigarika guku gwa Githima TV, Githima gitahuaga hamaritwa dicenjetie ni DJ 44 Kenya, wenda tunyitanire nawe na wingira hari mwena wa Facebook page yakwa niyo DJ 44 Kenya, waingira hau ugakiririkana gukilike page nigetha ona wagi comment hau ngagikorwo ngiona ndumiriri yaku oro na ihenya. Yes, na tu live kure mwena wa Facebook page niyo Githima TV na kure kwa YouTube ni Githima TV official. Yes, no muthe tondu tini ndekiri on the one and twos negwenda tukorwo tukimenya no agitugeneire muthenya wa muthe ni tumupostite ona kuria gwitu gwa Githima TV reke tokiambe tumenye maritwa make na akiumite ko ni DJ wa nguvu muno. Yes DJ. Yes. Karibu sana kwa Githima TV. Thank you so much. Yes, nataka uangalie kamera number 1. Okay. Yes, usalimie mafans wako na watu wenye wanatuwatch nyumbani. Thank you so much watu wangu wenye mmetune in live kwenye Githima TV kwenye Facebook and wenye wanawatch kwenye TV zao pale nyumbani. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa DJ Round Kenya. Mimi nimetoka Kahawa West, Nairobi. Na leo tuko hapa. Kabisa DJ Round, utuhariririe ki muthenya wa muthe ari Mugithi Monday. Umuthi tuna mugithi mwanya. Tumeanza pale hivi na LK, LJ. Tumemalizia na Salim Young, Favor ya Ngai. Yeah. Yes, na watu wakitaka kuitisha request wanaingia wapi pale Facebook, Instagram zote unajiita nani? Kila mtandao naitwa DJ Round Kenya, Facebook, Instagram, Twitter.
hata TikTok niko kabisa kabisa. Yes. Thank you muno na nijui ni gututwara wega DJ. Thank you muno ni gutuganira guku gwa Githima TV. Yes, ucietagwo DJ Round KE koguo ungenda gukorwo kimwetia request no mwandikire kuguothe ta DJ Round KE no kamwandikira ona ngeithi ni gukorwo tukimuhe kahinda akorwo akigeithania. Yes, na Kenya begurikania ati ndeto njega muno ni ati tutietikagira guka moko matheri koguo courtesy of Smart Choice ni gukorwo ngituga ahotani eri aria megukorwo makiinukira o mundu na ciringi 100 koguo twina ciringi 200 iria tugukorwo tukigania andu eri koguo uria wagirwo gwika ni atia ukoya thimu yaku ukaingira hari pana mpesa paybill ugekira namba ici 40 ni ugekirirwo TV ni yaku wega muno 929216 weka koguo yagwetia account ugagekira ritwa Githima yagwetia amount ugagekira ciringi 40 na kenda peke yake ategurikanio ro ringi ukoya thimu yaku ukaingira hari pana mpesa paybill ugekira namba ici 929216 weka koguo yagwetia account ugakiandika ritwa Githima yagwetia amount ugagikira ciringi 40 na kenda peke yake oro hau hena andu 5 megukorwo makiinukira na bonus ya ciringi 10,000 oro mundu koguo andu 5 ni megukorwo magicagurwo ni computer bado makorwo magikirio oro mundu ciringi 10,000 koguo ririkana kimajika ya ciringi 200 cigukorwo cikiinukira na andu eri koguo no ukorwo kigatira tigiti ukoya thimu yaku ukaingira hari pana mpesa paybill ugekira namba ici 929216 weka koguo yagwetia account ugakiandika ritwa Githima yagwetia amount ugagikira ciringi 40 na kenda peke yake na thaa ici tafari ya gikorwo tukimihura cabi no ukorwo ukigatira tigiti nigetha computer ikihura maritwa haria igakorwo ikihura riaku rigoka haria top. Yes, no muthe ni Mugithima ndi koguo ukinyandikira ona ni kuria gwakwa ugakinyandikira urenda kuthikiriria rwimbo ruriku na ni ngagikorwo ngira DJ. Yes, DJ tukwamba tucokererie rwimbo-ine no tugiuka ni tugukorwo tugitambura andu aria maragitwandikira. Okay, kabisa. Thank you. Salimia iwe iria ciri ngoro-ini nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkũiga nĩgũcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe igano harĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene tigano harĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene Kanyundo Uoro ingĩgeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga atarĩ maiganu nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tigano harĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene tigano harĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene ithiria ndanditũ ũrĩa subukia ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na ndagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to nĩ nyiki mwĩhia nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tigano harĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene tigano harĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene Kitari kuheleria turunge igiri Andu ni uroneka hena maundu titikanetie ngoro-ini yaku na tikwendaga kumbe maria wiragwo ni tubuthia twa wendo witu
Makenda kuharangania muciĩ waku gĩthĩnĩka monecia kwaria. Makenda kuharangania muciĩ waku gĩthĩnĩka monecia kwaria. Matũ makutizete na itinda rima nyitagio kĩrĩa waigua. Ngoro yaku ti dustbin baby kuaga takataka ciothe. Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndĩ yaku na nĩũkũgĩa na mburesa. Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda. Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda. Ririkana tũkĩendana nawe ndari twacemanagia kahũa-inĩ. Tũrĩ ũndũ ũngĩendire kũigua kũnyitĩte njohero ũkanyita ciande. Ngĩkwĩra nĩ ũthecaga na gĩthũri wahĩmbĩria hatiarĩ mũingĩ. Ona ũmũthĩ ngwenda ũhinge matũ nĩguo ndũkaigue ndeto cia mũhu. Ona ũmũthĩ ngwenda ũhinge matũ nĩguo ndũkaigue ndeto cia mũhu. Matũ makutizete arĩ itinda rima nyitagio kĩrĩa waigua. Ngoro yaku ti dustbin baby kuaga takataka ciothe. Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndĩ yaku na nĩũkũgĩa na mburesa. Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda. Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda. Profesa Injinia Gĩtaũ geithĩka mũno twĩ kũrĩa Gĩkũyũ. Mahũraga thimũ na private magĩkwĩraga ũrĩa nyumbanĩte. Magĩkwĩraga ona ngiuma wĩra ngari yakwa ndĩrĩania raingĩ. Magĩkũragia kayo tayũragia nĩkĩ njũkaga ndukĩrĩirwo. Nawe ũgathikĩrĩria cia mũhu marakara makaihũra ngoro. Nawe ũgathikĩrĩria cia mũhu marakara makaihũra ngoro. Matũ makutizete arĩ itinda rima nyitagio kĩrĩa waigua. Ngoro yaku ti dustbin baby kuaga takataka ciothe. Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndĩ yaku na nĩũkũgĩa na mburesa. Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda. Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũmwe bunda. Ndĩra imagine gathoni ndĩra tũire niĩ ngwetereire. Ndĩra imagine mwendwa ndĩra tũire niĩ ngwetereire. Aririkana irĩko citũ niĩ ngoimwo nĩ ngoma. Na rĩu nĩ wakendiga na wandiga matawa-inĩ. Na rĩu nĩ wakendiga gathoni waigwo nĩ mũthuri ũngĩ. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩahĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩahĩrwo ndũkaroke. Ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico wa mweri ndarĩhwo noguo nyonaga wendo waku. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia we ũnjiguaga ndũbia. Ndanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku. Ndanire ta bunda gathoni ngucagie wendo waku. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩahĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩahĩrwo ndũkaroke. Ũkĩendana ndeciragia wanyendete gũkĩra mbeca. Ithuĩ cio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca. Na nokĩo we wakendiga gathoni rĩrĩa ndabutwo wĩra. Na nĩkĩo we wakendiga tondũ nĩ ndakĩbutwo wĩra. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja.
Ondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira Ndumenyaga kana rucio ugakiawirwo ndukaroke Ndumenyaga kana rucio ugakiawirwo ndukaroke Chokinge koikia Nderaga nindona mutumia Nagithendethinda Ndereire gwakwa na makonia Chokinge koikia Nderaga nindona mutumia Nagithendethinda Ndereire gwakwa na makonia Niendire kinanda Gekumwandoko inagere omuthenya Nawe uthunguthage Andu awine njukio wakathika Niendire kinanda Gekumwandoko inagere omuthenya Nawe uthunguthage Andu awine njukio wakathika Akina ni affect Ina ni suffocate Jokeraga atende Negwenyonekana netokeguna Ona wewa atigo Jokiwira wakuno kurunja Jokeraga atende Negwenyonekana netokeguna Ona wewa atigo Jokiwira wakuno kurunja Niendire kinanda Gekumwandoko inagere omuthenya Nawe thunguthage Andu awine njukio wakathika Niendire kinanda Gekumwandoko inagere omuthenya Nawe thunguthage Andu awine njukio wakathika Wega manione ciagago Meikoroko na miabato Atene niegirago guo Gari koko korutiako Wonaga gatukanero Gopogotha no koronko Mana manieka gashugo Thina wakoro no wendo Mana manieka gashugo Thina wakwa mano wetu Ni hari hinya gukwera Maria megora-ine yakwa Todo dioyo kukuatea Na dioyo kucheshiriatea Niendikehota kugweta Ndoraga kwirirageria Ndingehota gugutiga Ndinye mikoro ya kwenda Ndingehota gugutiga Ndinye mikoro ya kwenda Niedaraga ngegweciria Karigwo mago gakiare Ndakoma toro ndionaga Ngeimagine tũithuerĩ Ndigarũra mago gakia Ngĩũria kaba ũngĩũĩ Ũngĩũthamie kuma ira Ũtũme njigwe ndĩ ũmũthĩ Ũngĩũthamie kuma ira Ũtũme njigwe ndĩ ũmũthĩ Nĩ harĩ hinya gũkwĩra Marĩa mĩngoro-inĩ yakwa Tondũ ndiũĩ ũkũkuua atĩa Na ndiũĩ ũkũnjĩciria atĩa Niĩ ndingĩhota kũgweta Ndũraga kwĩrirageria Ndingĩhota gũgũtiga Ndinye nĩ ngoro ya kwenda Ndingĩhota gũgũtiga Ndinye nĩ ngoro ya kwenda Ndĩnyitanageria moko Ngoro-inĩ ndĩona mwĩhoko Ngarora ng'ongo na ng'ongo Ngĩũria ngakũruta kũ Gwethaga nginya mĩhuko Ona marima mahuko Ngĩũria ingĩkũruta kũ Nĩgetha ngoro ĩhorere Ngĩũria ingĩkũruta kũ Nĩgetha ngoro ĩhorere Nĩ harĩ hinya gũkwĩra Marĩa me ngoro-inĩ yakwa Tondũ ndiũĩ ũkũkuua atĩa Na ndiũĩ ũkũnjĩciria atĩa Niĩ ndingĩhota kũgweta Ndũraga kwĩrirageria Ndingĩhota gũgũtiga Ndinye nĩ ngoro ya kwenda Ndingĩhota gũgũtiga Ndinye nĩ ngoro ya kwenda Wendo nĩ ũthũkangĩtarĩrĩka Ti kĩndũ gĩa gwĩpangira
ni mubango wa Ngai we mwene atire mundu ungegarura toanika kure anake inge hoyo tutotoranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru wagiza kai contractor wito moshene kwa nemire ni nyenda go hando turonana tukaga tugatindania nawe wira-ini yale berutaga toanika kure anake inge hoyo tutotoranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru wakaruranya amutelie wende tena ngoro yakwa yothe ndiatio ngenda ngwikire okene ikikiguotoire werire nikaboni ndure njethaga toanika kure anake inge hoyo tutotoranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru Samboro Are nyimbo wendete guthaka hanyurire indoro muthenya ndiciruaga ngathoka kiongo nigukumicingo kaiyenya toanika kure anake inge hoyo tutotoranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru Asharia gaite Kamisi Nawe tatigeiro Uthaka waku na wega waku gatiro ngingi mwiganania wanyanire uria ndatarie ni maingi muno wandaithirie toanika kure anake inge hoyo tutotoranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gashiru Haya eho eya wakeigua tubuto thiena kiandivika moko kiaga kuga tubutorare ugaithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ka euriganirwo irigo na yendu tutumwe borata wa mwene ari thina Imaya matumbe maboiro haya tubu wenewe kamoko na niye ditafazo maitho marona na marindo iliro na mangi na mwana wa mumwe ndaikanagio na njathe njagirwo ngwikomeire onjogo kerere na ndukanyimie njokiente kimenyagwo ni mwene Imaya matumbe maya amboiro Tutiethogorana utakiumetie na jande kione indo ciakake ngwire iye thina thogorande maitho hamwe na kuhutia oka ndingĩhota nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakiine nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakiine kabangũre mũtu cukari ũkanyuo nĩ ciana Ishonagaciara Ope
Nagio nĩ nyama njurie thogora ndĩ maitho hamwe na kũhutia mũndũ ũrĩa ũraigua ũru nĩ ithuĩ arute maitho ekĩre mũndo ona twarĩkia kũhe tũkacokie maitho make Nyandarua twĩthiĩre na thayũ muno thengio muno ucio etago Devi Kamoko mena mundu gwitwo DJ Fatso rwimbo rugetwo Kinanda DJ. Ni ngoda ukorwo ukihituka na andu kadhaa hau thimu-ini yaku no utaneka uguo reke ngoro ngimaririkania ati courtesy of Smart Choice ni ngukorwo ngituga ahotani ere o mundu egukorwo akiinukira na kimanjika gya ciringi 100 na angi atano makorwo mageikirio oro mundu ciringi 10,000 iri ta bonus. Yes, na reke nyambe nguririkanie uria wagirwo gwika ni kuoya thimu yaku kaingira hare lipa na mpesa paybill ugekira namba ici 929216 weka uguo ya gwetia account ugakiandika ritwa githima ya gwetia amount ugagikira ciringi 89 peke yake ugagikorwo ukiingirite kwenye draw atini atie woya thimu yaku ukaingira hare lipa na mpesa paybill ugekira namba ici urakiona TV-ini yaku 929216 weka uguo ya gwetia account ugakiandika ritwa githima ya gwetia amount ugagikira ciringi 89 peke yake ugagikorwo ukigateire tigiti na nguririkania ati no ukorwo we niwe ugukorwo muhotani ucio wa ciringi 100 kana ucio wa bonus ya ciringi 10,000 acio megoikirio mari atano o mundu ciringi 10,000 na aya eri makorwo mageikirio ciringi 100 oro mundu courtesy of Smart Choice. Nguririkania oro ringi ati ukoya thimu yaku ukaingira hare lipa na mpesa paybill ugekira namba ici 929216 weka uguo ya gwetia account ugakiandika ritwa githima ya gwetia amount ugagikira ciringi 89 peke yake ugagikorwo ukigateire tigiti na tondu no draw irenderea gwikwo reke nyambe njikirie mundu gwitwo DJ Round nake akorwo akihetuka na andu kadhaa aria makeingirite. DJ nigwenda uhetuke na andu ta atandatu uguo atano aria makire in. Okay. First of all, zakusalimia my brother, my sister, my mom and my dad wame tuning live from Loitoktok. Nataka kusalimia my River Road family, Domi, Kiarie, Dana wote. Nataka kusalimia jeshi yangu ya Ruaka pale Cycle Mart. Ma DJ wangu wote wa Kawa West, DJ Salki, DJ Wesley na wengine wote. Nataka kusalimia pia my MC, MC Geek, Hype Girl Joan, Shiwa Dagoreti, Bed Wanjiro. Ni wengi sana. Siwezi wasalimia wote lakini big up all my fans. Yes. Kabisa DJ ni unatupeleka poa sana. Reke nyambe hetuke na andu aria makire goku mwena wa page yako ya DJ44 Kenya. Ndirakiona timu ne ikigirite ku timu nene muno na nyejie na mundu urakita wakia mara comedian urauga ni uhetukite na mundu gwitwo ria Kariuri thengio muno hena Elijah Kimani wa Kandara Sky T Karish thengio muno ndakuona urauga greetings DJ44 ithe wa Franklin urauga thakira gitanda kia mesumari by Kuria wa Gatondu we mwena wa Garissa tuko pamoja sana ndani ya mitambo. MD Brown Newton ndakuona urauga count me in I read the show kama tuned thengio muno ndo kama Samson Higamoya ndakuona urakiuga we in kage nyimari mari urauga we ndani ya mitambo. Double she thengio muno Double she Mwangi urauga we tuned usene msanii wa nyimbo ici cia mataro kana mugithi. Benson Maina wa engineer urauga ni uhetukite na mundu gwitwo wa Ngari wa Githi thengio muno urauga we tuned from Engineer Town Kinangop thengio muno. Kairetu ka mugonda kuna urauga we rocked hena mundu urakita
uyu areta Wangari wa Githi na nä ahetũkĩte na mũndũ gwĩtwo wa kĩama ara comedian Eunice Nyaguthie, MD Brown Newton Benson, Maina wa engineer, Maina wa Nyeri, hena wa Marĩ iria-inĩ Kaga Rari, thengiũ mũno. Modesta arona ndakuona, thengiũ mũno na ũgagĩtwĩkĩrĩra fire emoji hau, thengiũ mũno. Ũrauga Katambe, thengiũ mũno. Bin thengiũ mũno. Wawere wa keyboard ndakuona wĩ mwana wa Naivasha Mirera tuned, hena mũndũ ũrakĩta Maureen Ngura ũgatwĩkĩrĩra fire emoji, thengiũ mũno. John Tesuzi Boy kana ũyũ tũmwĩtaga Sifo, thengiũ mũno, ũkĩgeithĩke mũno harĩ ũrĩ. Salute baba, tuciĩtagwo John Tesuzi Boy na akoragwo mũndũ wa maana mũno. Kairĩtu ka Mũgo, thengiũ mũno, ndakuona wĩ mwana wa Elbaringo Nyeri County tuned. MC Jimmy wa Chege, thengiũ mũno, ũrakiuga wĩ in. Shiro Jacob ndakuona ũrauga I am in, thengiũ mũno. VDJ Serious ndakuona ũrauga thakĩra desktop by Rokwaro Mwas, DJ nĩ gũkorwo ũkĩrora. Na ndona mũndũ ũngĩ areta John wa Kĩrĩa-inĩ, Kijo wa Maragi ndakuona ũrauga let's go. Hena mũndũ ũrakĩta Ann Barton Singer, mena mũndũ gwĩtwo Mose wa P, thengiũ mũno. Oro hau hetũke na mũndũ gwĩtwo B wa Masha, thengiũ mũno. Arĩ othe marakĩenderea gũtwandĩkĩra nĩ ngũkorwo ngĩmũtambũra ona ithaa rĩu rĩngĩ, andũ nĩ aingĩ mũno na ndakĩona ona marakĩnyandĩkĩra harĩa njĩra ya thutha, na nĩ ngũkorwo ngĩmũtambũra ona ithaa rĩu rĩngĩ. No ririkana twĩ live mwena wa Facebook page nĩyo Gĩthima TV, ona kũu kwĩna mbica itũ tũgĩkĩrĩte hau na mũndũ gwĩtwo DJ Round, ũgagĩkorwo ũgĩtwandĩkĩra na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩtambũra andũ mwena ũcio. Oro hau ngũririkania atĩ kũrĩa gwakwa nĩ kwa DJ 44 Kenya, no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra hau na niĩ ngagĩkorwo ngĩmũtambũra. Na ndeto njega mũno nĩ atĩ andũ 5 megũkorwo makĩinũkĩra o mũndũ na bonus ya ciringi 10,000, koguo no ũkorwo ũkĩgatĩra tigiti ũkaingĩra harĩ Lipa na M-Pesa paybill, ũgagĩkĩra namba ici 929216, weka ũguo ya gwĩtia account ũgakĩandĩka rĩtwa Gĩthima, gwĩtia amount ũgagĩkĩra ciringi 89 peke yake, ũgagĩkorwo ũkĩingĩrĩte draw-inĩ. Na oro hau hena ahotani erĩ arĩa megũkorwo makĩinũkĩra o mũndũ na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100, koguo ũkoya thimũ yaku ũkaingĩra harĩ Lipa na M-Pesa paybill, ũgagĩkĩra namba ici 929216, weka ũguo ya gwĩtia account ũgakĩandĩka rĩtwa Gĩthima, ya gwĩtia amount ũgagĩkĩra ciringi 89 peke yake, ũgagĩkorwo ũkĩingĩrĩte kwenye draw. Na niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, kompyuta yakĩhũra marĩtwa marĩa tũkũnengererio, ũgagĩkorwo nĩwe tũgũkorwo tũkĩhũrĩra kana tũkĩanĩrĩra haha ũkĩrĩ mũhotani. Yes, DJ Round, nĩ tũtwarĩte wega mũno. Na DJ, ũmũthĩ kũngĩtuĩka umewin shilingi 100,000, unaweza fanya nini DJ? Ongeba gũcitara ũngĩka atĩa DJ, ũngĩrwo mbeca ici nĩ ciaku DJ, nĩ wacinda ciringi 100,000, ũngĩka atĩa DJ? First of all, one thing inaweza fanya na wĩ mbere ya kamera, koguo ũrĩa ũkuga andũ nĩ marakuona. Ni true nema. First thing inaweza fanya ni ku-upgrade my DJ equipments. Ni improve to the best, like mnaona hizi ziko hapa Gĩthima TV, the best ones. Najua hiyo 100,000 inaweza do a couple of things. Ni kweli. Yes. Koguo we ũngĩamba kũrora kĩheo gĩaku na wongerere indo, kana ũgũre equipment cia wĩra. Kabisa na nĩ ũndũ mwega mũno. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, ona mũndũ ena biacara, ngwĩciria nĩyo ĩkoragwo first priority. Ũgatĩka korwo nĩ iratũ wendagia, ũgakĩongerera stock. Korwo nĩ wendagia mĩtumba harĩa ta Gĩkomba, hena andũ magĩkoragwo na boutique shop, ũgakĩongerera stock. Hena maũndũ mangĩ maingĩ, hena andũ a entertainment, no ona ma MC, ona angĩkorwo nĩ MC wa kĩwin mbeca agakĩgũra microphone yake, kana nĩ atĩa DJ? Yes, korwo nĩ mũndũ wendagia macungwa harĩa, korwo nĩ kũrĩmia ũrĩmagia, wagĩcinda mbeca ici ũgagĩkorwo ũgĩka ũndũ ũngĩ extra, kana ũkĩongerera ta andũ a wĩra, kana kuongerera
kwira gwatia kugura ta fertilizer ni getha ni bebe indo ta icio. Yes, thank you muno na ngurikania atiriri ati ungienda gukorwo ukiongerera biashara yaku kana kwandandura no ukorwo ukihotanira mbeca ici na ni undu muthe muno woya thimu yaku ukaingira hari pana M-Pesa paybill ugagekira namba ici 929216 weka guo ya gwetia account wakiandika rito githima gwetia amount ugagekira ciringi 49 peke yake ugagikorwo wingirite kwenye draw. Ririkana ahotani ni eri aria megukorwo makiinokiria o mundu na kimanjika ciringi 100 oro mundu na acio ngi atano megukorwo makiikirio bonus ya ciringi 10,000 oro mundu. Koguo o tukinaga mugithi no ukorwo ukigatira tigiti. Yes DJ, yes, twende kazi. Wendo ni urugari uingiraga ngoro mundu akahiuha mwiri wothe ni kuimagini. Wendo ni urugari uingiraga ngoro mundu akahiuha mwiri wothe ni kuimagini. Nyau iriaga mbia kiihu kiriaga nguku yote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora. Tahutia keru, tahutia njohero, wahutia njageke munyandi ni ukoimagini. Wene wenyonaga akamega tengera niye kareo ne wendo ta njohi ndakoimagini. Wene wenyonaga akamega tengera niye kareo ne wendo ta njohi ndakoimagini. Nyau iriaga mbia kiihu kiriaga nguku yote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora. Tahutia keru, tahutia njohero, wahutia njageke munyandi ni ukoimagini. Maga yejite maithori hindi ria uhete wendo waku wothe ndari. Wene otumaga yejite maithori hindi ria uhete wendo waku wothe ndari. Nyau iriaga mbia kiihu kiriaga nguku yote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora. Tahutia keru, tahutia njohero, wahutia njageke munyandi ni ukoimagini. Wekere oheaga gutiri ungihe na ndingenda kuimagini ngiheo ni uki. Wekere oheaga gutiri ungihe na ndingenda kuimagini ngiheo ni uki. Nyau iriaga mbia kiihu kiriaga nguku yote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora. Tahutia keru, tahutia njohero, wahutia njageke munyandi ni ukoimagini. Guku ni Githima TV, Githima gitahuaga. Mwiroreri guku ni gwa Kameretho Herbal Medicine turigitanaga na ndawa cia miti tugathondeka mirimu igathira biu. Mirimu ta arthritis, ironda cia nda, hypertension, infertility. Tucerere thibitari-ini citu Ngara, Blessed House, Githurai 45 roundabout,
Lemuru nĩ kũrĩa kwa Bira Market na Thika nĩ Jabi House. Mwiroreri eketũcemanagie gũkũ gwa Gĩthima o thaa 4 cia ũtukũ mũthenya wa Aramithi. Twarie maingĩ megiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrathumbũra andũ. Namba ya thimũ nĩ 0722 84 83 80. Mwiroreri, mĩtheko nĩ ndawa ya mahĩndĩ na nĩ ndawa ũtangĩandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ona ũrĩkũ. Thĩinĩ wa kĩondo gĩakwa kĩiyũrĩte mbũĩ kĩna icanjama na ndũkariganĩrwo, thĩinĩ wa kĩondo gĩakwa ndĩna ngineia mĩkwekwe na nikio niĩ Gacaki wa Wamũyũ ndĩ haha mwambĩrĩrio wa wiki na nĩyo Jumatatũ kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia hwainĩ. Nyitanagĩra na niĩ Gacaki wa Wamũyũ ngĩkũrehera icanjama cia Gĩthima TV. Mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Karubari. No wende rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, no ũndũ mũhũthũ mũno. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku wandĩke *860 *458# *860 *458#. Rũu rwĩmbo nĩ rwaingĩra thimũ-inĩ yaku rũkũrathimage o rũcinĩ na hwainĩ. Thank you. Ahibirani ya inyamo hari wa 12 nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo na wĩ na ũhoti na ũũgĩ gũkĩra ũhiũ o ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ. Nĩkĩo tũkĩrĩ na gĩikaro o mũthĩ wa kerĩ wona cihanda thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 3 tũkĩnyitana na Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Tiga kũhũthia tondũ tuothe tũraria tũrĩa tũkũnyũrũragia tondũ tũkũrumaga no tũkauga ndĩmũrathime. Ngai arokunyitana andũ marakũra yes you can. Andũ marakwĩrageria tu, andũ marakwĩrageria rĩngĩ, andũ marakwĩra ndanona mũndũ wĩkĩte ũũ na agasucceed, andũ marakwĩra no ũkũhona. Atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo o nao nĩ makaiguĩrwo. Angĩkorwo we ndũrĩ tha ndũkana expect tha cia Ngai. Agĩtũihũrĩra kiugo gĩkĩ o gũkũ gwa Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga. Nĩma nĩ Ngai wanyonire na agĩkorwo nawe mũrata wakwa akiuga ithuothe tũkene agĩtwĩka wega. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũu utasikiza tune ya thimũ yaku na njĩra hũthũ. Hihinya *860 *931# o rĩngĩ *860 *931#. Na Ngai wa muoyo nĩ ũkũrathima mũno ũkĩnyitĩrĩra ũtungata wakwa. Gũkũ nĩ Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga. Ũrĩa cinaga ngoro mwĩrĩ ũgakira ũrugarĩ ũnyonoreirie wendo ũyũ mathakame-inĩ ũgacoka ũgatherera mĩkiha-inĩ ngirĩta ngwĩciragia
toro ndathiĩte kũrota wakwa nĩndĩcainĩire ũtũrĩrie wendo wĩwĩihũgagia ngoro egoro nyĩmenyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ wĩwĩihũgagia ngoro egoro nyĩmenyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ. Kayo wendo ngatho nĩ kũnyũmbĩra gĩkeno ohe agĩthayo wakere gũcokeria aciari aku erĩ ngatho nĩ kũnjiarĩra gĩkeno ohe agĩthayo atatũ gũcokeria ngatho cia mwanya kanitha nĩ gũkũrũnga mĩtugo ohe agĩthayo ciakana ciamũkĩre kendo akwa sweetie hati nikujitikera niewe ohe agĩthayo wĩwĩihũgagia ngoro egoro nyĩmenyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ wĩwĩihũgagia ngoro egoro nyĩmenyereire riri waku nĩ ta njata. Ĩcirũ ũhoro waku ndenda gũkũria atĩrĩrĩ Ĩcirũ wĩna ma ndatũma bĩa nĩ ũgũka kana ũkũndidia ithĩnji ya gĩthũrai torĩa ndekirwo nĩ rindi wĩ makunĩke na ngĩta atĩ rĩa ndigatũma rĩngĩ Itini pole marĩa wonete nĩ maingĩ ndĩtĩkia tu watũma bĩa nĩ ngũka thikũ ici wendo wa Facebook nĩ ũgwati watũma bĩa kũhana wĩkono tete Iwĩikaraga kũ norutaga wĩra ũrĩkũ na kuma kwanyu ũrĩha mbeca cigana ngwenda kũmenya ũgũka thaa cigana na ndũkahorie thimũ ndikarware ngoro tũgĩcagi nĩ mwena wa Thogonoi nĩ kũrĩ thĩna wa thitima na network ona ndatuĩka mteja wendo kamage ũjeterere kĩnyũmba na ndũkanoge Iciugo icio ũraria njĩtwo ningĩ nganoga nawe warĩa ici menya no gũkũrogithia nĩ ũrĩ na bengi kana mũrata ingĩmenya nĩguo ndakwaga ndĩmũkore na rwanjora irĩ na bengi tigena tũraria nayo tũmanga mbeca ũnyendi gũtanatuka hatirĩ bata wakuga nĩ ũkũndogithia onanie maitĩ ĩna bata wa gũkuana Instagram when a sponsor Kendoga we hoka we sawa when a cara tokero ginya when a tredire wonaga we tao how bridge ne ya central o tu yete matikaga yege teke shume na ene marani give westi onyongete gatai when a dosa vitwa kari Dena mane kwa wajoni kenogia wogi Shetia, hello, hello, hello Todo waga mwefaka na manyo kofako Shetia, hello, hello, hello Shetia meshiria mamu, wendo kekwa
cia kwenda kwa Ngai nohe aria mari ciobari na besha ni baribari onaga mekusko okivuka na ferie ohebeirie wachonie reke shume na ene takuna wena ivasha mokihoro tofisha wena tosabitwa gani tena mane twa wachoni kenogia wogi shetia hello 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 Odoaga mwifaka na manyo gofako Shetia hello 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 Shetia beshia mabu Weinuke wapi Nyote mama Asi Mwana motumia Eni DJ Fatso Yeah Yende taruo matithera nagia cio wendo notera makira ndera gothe thiete gũcera awendo gũkuzo yakwa na ngĩceraga kwa beshte yakwa migingo ndĩracemania na tave mwere twera njĩra anyango tũramenyana tũrathiĩ kũrĩa savana dina migingo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩcerio kumo kĩhumo ngĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩhiũra yũrio kĩdumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingice kiuno na njuge ciamo cietisomo o migingo o migingo migingo gĩcerĩcwo na mũromo ngĩheo rĩtwa rio nyango ngĩigwata mũiga kĩraro ngĩmenya gĩthumo nĩndahika na ndũitũ marĩo kĩnango kũmararĩa mĩtungo ngĩigua ndamisi mũkimo no anyango agĩthũkia tombo ndaroraga kĩrũgamo rĩngĩ ngamũgeithia nango o migingo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩcerio kumo kĩhumo ngĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩhiũra yũrio kĩdumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingice kiuno na njuge ciamo cietisomo o migingo o migingo Anyango nyarawendo tingo siato kubeba Donire keno ngeriganero morata wakwa kĩhenjo ngoro yakwa na meciria cigĩta ũndũ nago anyango ĩruta magoro nyamĩkwa cia mũndũrũme magambo nake anyango akĩnyonia wende mũirĩtu wa mĩbango tũkĩingĩrana kĩhingo kũhatũkana mũrango akĩnjĩra ndige wasiwasi nĩekũhang'ĩra kĩraro migingo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩcerio kumo kĩhumo ngĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩhiũra yũrio kĩndumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingice kiuno na njuge ciamo cietisomo o migingo o migingo ndona ũkĩgeithania niĩ ndoiga ngũgeithie ndona ũkĩgeithania niĩ ndoiga ngũgeithie ngeithi nĩ cia Ngai na itirĩ mũnini ningĩ itirĩ thoni Igere amanagunya mohingĩrĩte Igere amanagunya mohingĩrĩte Gũciana na maitho gĩcicio rĩ mwega Mwarĩ ũyũ ũthiĩ wega no cerage maingĩ Mwarĩ ũyũ ũthiĩ wega no cerage maingĩ Tiganĩtwo mĩaka nĩingĩ igoka ũndũ
thambite ni kuigwa kinanda ndokaite thambite ni kuigwa kinanda momokore iguru nyafatso ogwete kirarira natha iguru mona ndiarie nengathere yakwa iguru mona ndiarie nengathere yakwa gatonja ngiri ino koinuka gotuku ngagwa murango-ini Ndaona iyo njede Niendafika moko gwitũ nĩ Nyandarua Niendafika moko gwitũ nĩ Nyandarua na maitũ mwĩhaki ndaciarĩte iguoya ona kana igũta DJ Fatso Jereto ne Choki Jereto ne Choki DJ Fatso Jereto ne Choki Jereto ne Choki Anasema ni na daige Gerero na manene Wakihenyo ni nyendetu Wakuma tuasemania Maondo maisetia Ile mundo ragie la wendo Moroto neko ikania Gano kendo elembe na inene Mekio iki matoranie Ketwendane Natikaranie Kando kanandige Ketwendane Natikaranie Kando kanandige Ayo nana mukete Unemetekera Yore wangua wangolo Ule wangolo Ulekera kuma kwengai Wiki umekega kenyene Yore wangua wangolo Iyo wale angolo Nidetekera Uteka waku wangolo Waku wangolo Tuture tene na tene Tene na tene Tutigithanio nigikuo Tene na tene Tutigithanio nigikuo Tena ngoro yote Tigapia na ugitawe Wina goa mundo ni umwe Nige gengene kirinde Kwede tena ngoro yote Tigapia na ugitawe Wina goa mundo ni umwe Nige gengene kirinde Wanie Nengwende tena ngoro imwe Na mutire Bato tigithanie nawe Mwendo wako ningwende teagi Utolere wako andenda kune Utire kendo mundo kanondo Okege tuma tutirane Natikaranie Kando kanandige Ketwendane Natikaranie Kando kanandige Ayo nana mukite Unemetekera Yore wangua wangolo Ule wangolo Ulekea kuma kwengai Wiki umekega kenyene Yore wangua wangolo Ndirikana gangaera Wendo wito na wekawera Wendo mohio Tengane totatu towe osio Watigana gangaera Ngakembisi komo na kawera Ngetelera rosio Woi woi rosio Ide male omaeni Woi woi omaeni Male atwekaga nawe Ide male omaeni Ide male omaeni Woi woi omaeni Male atwekaga nawe Ide male omaeni Na waterara Nukandidane Nyendete mono Wendo omai Nadhaka megitha woine waenagia Na waterara Nukandidane Nyendete mono Wendo
tutoera ucio waimbagiria ngauma wanyira na karwimbo ngakoma ngeterera rucio heya rucio ithe mari o maeni woi o maeni mari atakaga nawe ithe mari o maeni ithe mari o maeni woi o maeni mari atakaga nawe ithe mari o maeni na waterara ukandidane unyerete muno wedoma nathaka maingi thawori-inĩ wahenagia na waterara ukandidane unyerete muno wedoma nathaka maingi thawori-inĩ wahenagia makanga kirote ndio wekwepanga kiriganero heyeya nikurera ucio wadigire na meciria ngegweciria nginya ngeritha kiriganero heyeya nikurera ucio ithe mari o maeni woi o maeni mari atakaga nawe ithe mari o maeni ithe mari o maeni woi o maeni mari atakaga nawe ithe mari o maeni na waterara ukandidane unyerete muno wedoma nathaka maingi thawori-inĩ wahenagia na waterara ukandidane unyerete muno wedoma nathaka maingi thawori-inĩ wahenagia rwĩmbo nĩ ta ibuku Naitwo nĩ mũmbi Ĩtu ndoĩ ndĩ mũnini Ndwĩkorire nakũ Gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ Ndũmũigaga karĩ gatene No niĩ ngũiga kaba tene Ũi mũmbi Nĩhorire Thũkio thaka wa kĩmerera Nĩ kiugo fashion Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Rĩu akĩmenyuire ngĩkĩra baba witũ Sawindo Irĩnda riganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria Ũgĩcoracoraga ndĩ maitho maiyũrĩte thoni Na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future Rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka Oi mũmbi nĩhorire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Rĩu akĩmenyuire ngĩkĩra baba witũ Mofa Orekia avocado Blueband ya mkuye Ũkarĩ mũine nĩ mwega na nĩ ũĩ ũguo Ito marume ti mairanga Nikiarume turwamba Tũringaga guohano ta kĩreke njĩra-inĩ Ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu na ti ya gwiki ngũmbĩ Oi mũmbi nĩworire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Rĩu akĩmenyuire ngĩkĩra baba witũ Kũhenirie ndũrĩ mũthako guombĩtwo Ndũrĩ uĩakanagio thio rĩmwe karigwo nĩwe Karirikano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ Ndonaga ũhana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno Oi mũmbi nĩworire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Rĩu akĩmenyuire ngĩkĩra baba witũ Kori witũ We nĩ ũmuonete Ndumaga thabarĩ ya meciria yaku marware Atumikinya nyandarũa na rĩnga kuona rĩngĩ Urĩre ngitoki na gũrĩa wamenyeretie
njo ino jage gukona mude waturukirie oye oye moki ne waride adukyo naka wakimerera nikiugo fashioni nemisaga muno riria warugaga tamaitu urigu wakimenyuire ogekira baba witu. Yes, thegi muno osietagwo Samido rwimbo rwetwo Mobina mutukanio wa nyimbo urakinegererio ni mundu gwitwo DJ Round na ni agikwirire ungienda gukorwo kiaraniria nake no ingire kuria mwena wa Facebook, mwena wa TikTok, mwena wa Instagram, guothe ni DJ Round Kenya ni jine gukorwo agikwira baadaye na DJ benda gukorwo ngikuhe kahinda ukorwo kihetukana list igi ya andũ marakenderea gukwandikira onani no gukorwo ngihetukana list haha ya team kwigarika ndenda gukorwo ngimegana ngimatambura oro riu no itaneko gwere Kenya begurikania atiriri ati ndeto njega muno ni ati andu 5 ni megukorwo makiinukira na kimanjikagia ciringi 10,000 oro mundu irita bonus tondu hari iguru hena andu eri megukorwo makiinukira oro mundu na kimanjikagia ciringi 100 oro mundu koguo uria wagire gwika ni kuya thimu yaku ukaingira hari pana mpesa paybill ugagikira namba ici 929216 weka uguo ya gwetia account ugakiandika ritwa githima ya gwetia amount ugagikira ciringi 49 peke yake na ngurikania atiriri hena ahotani aria megugikorwo makiri top hari iguru eri aria megukorwo makiinukira na kimanjikagia ciringi 100 oro mundu na angi 5 makorwo makineo oro mundu ciringi 10,000 arita bonus koguo no ukorwo ukigatira tigiti ukoya thimu yaku ukaingira hari pana mpesa paybill ugagikira namba ici 929216 weka uguo ya gwetia account ugakiandika ritwa githima ya gwetia amount ugagikira ciringi 49 ugakorwo ukiingirite kwenye draw kana 49 shillings peke yake ugagikorwo ukiingirite kwenye draw. DJ dike ukwenda twanjie na umwana ucio waku dena my colleagues Sir George Entertainment, shout out to Kawa West, D-Nice Entertainment, Kanja from Crystal Entertainment, my cousin Kelsia's tuning from Kangare, the real Jobusto from Kawa West, big up to Sean, my good fan pale kwenye WhatsApp, my team Icon Adventures, Instameet Safaris, Paginde Tours, big up to the real family 3 Shades of Love, a charity group. Na nikiangalia pale kwenye mtandao naona DJ MK anasema mcheze moja ya Love. Inakuja kabisa. Thank you. Thegi muno na wagota 3 Shades ikoragwo itongoretio ni mundu gwitwo DJ Sarki. Yes na DJ Sarki ni erega gukorwo na ithui haga gatene na ni njui ni eri tukorwo agitugenera guku ringi ni wagweta Sir George Entertainment. Very nice. Yes muthuri wa maana muno haria mena ungi ugwitwo Mr. Moas kana wa D-Nice Entertainment ni makiritaga wira mwega muno thegi muno makigeitheke na DJ ni tutwarite oro wega ni njui ni gukorwo ngikuhe kahinda ukorwo gitambura ona ngenge. Yes, ndakiona timu ya kwegarika fans gwiraga aya matikimuga mitambo-ini na ndirenda gukorwo ngimatambura riu wakigwa ritwa riaku ugakioya guoko iguru hau ugikarite nyumba kana wi wira-ini ugakiuga present. Thank you muno ndana mundu gwitwo Ani thank you muno Edu Favored thank you muno ndakuona Anita One Queen thank you muno Macadams Nyagake Shovi thank you Shiro Jacob Merikaris Sierra Magi thank you muno uyu akinete wendo pure MD Brown Newton ndakuona Nelly Shiko thank you muno Gladys Gladys Rufus thank you muno ndakuona 173 Sami wa Mirera na Ivasha ndakuona hena mundu gwitwo Edward Scrap Mweki gwiciria uyu ni erega gukorwo na ithuĩ goko thank you muno Mr. Edu Pius Chambers thank you muno ndakuona Grace ndakuona na mundu arakita
at Jimmy Kama artist thank you muno ndakuona mundu gutwo Jimmy Kama Karosu thank you muno ndakuona Karosu ni ukirutaga wira mwega muno Ifrin wa mai ndakuona CEO thank you muno Joseph Kiritu thank you muno 001 ndakuona Mary wa Muiro ndakuona Maina wa Nyeri thank you Maina wa Smako ndakuona onawe okiri in Shiko Kenya ndakuona Judy Kim wa Thika ndakuona na hena mundu utuikagira namba ya thimu hau na ndakoragwo akiandikite maritwa waririkana ugakiandika ritwa riaku niguetha ugagikorwo ugitamburwo thank you muno iyo ni timu ya kwigarika na makiri in muno hena mundu urakiuga tugeithie Mr. Sarki yes kana DJ Sarki abaga tugeithie mutheo wake yes Sarki ekire mitambo-ine etagwo Mr. Dani kana Mr. Daniel makigeithikio me harĩa mwena wa Kaha West kũrĩa nĩ kama ikara nĩ kiwanja hau nĩ kama Garissa gatagate wa kamera tuge maikara bypass tukimana ni ũguo tondũ nĩ akĩendete kuna nĩ ki Mr. Sarki yes Fafa wakigeithike muno Mr. Daniel yes na ngũririkania atĩrĩrĩ atĩ no ndĩrenderea gũtambũra andũ Makim thank you muno ndakuona Makim thank you muno mũrũgũtwe Makim ndakiona ndũmĩrĩri hena andũ makorwo maingĩra haha hena ndĩrerwo ndinarĩkia register na ndikĩ kana yes acio no ngukoretwo ndandikirwo koguo Mr. John Tesuzi Boy ni mukorora mwena ucio yes na ngurikania atiriri ndigithomete kuria live mwena wa Facebook page ite ya Githima TV ni ngukorwo ngithoma kuu ni njui andu ni matwandikire muno kwina mbica yakwa na mundu gwitwo DJ witu wa muthenya wa muthi ni ngukorwo ngingira kuu na ngorwo ngimutambura no ririkana muthi ni Mugithima ndi koguo o rwimbo ruothe ruria uragitia rugagikorwo ni rwa Mugithi yes na ngurikania atiriri ndeto njega muno ni ati ahotani ni megukorwo makiinukira o mundu na kimanjika ya ciringi 100 oro mundu na twi hakuhe gukorwo tukihurira muhotani witu wa mbere koguo no ikorwo ni we wikaire hau oro hau hena angi atano megukorwo makiinukira oro mundu na kimanjika ya ciringi 10,000 irita bonus koguo no ukorwo kigatira tigiti ukoya thimu yaku ukaingira hari pana mpesa paybill ugagikira namba ici 929216 we koguo ya gwitia account wakiandika ritwa Githima ya gwitia amount ugagikira ciringi 49 peke yake ugagikorwo uingirite kwenye draw no in the meantime DJ Round yes gwenda tobe tucokererie rwimbo-ine no tugiuka haha nigukorwo nigukorwo gitambura ndumiriri ingi nyingi andu maragitwandikira kana te DJ kabisa kaire tutarugama nikiga tumotha kareguo igere njega na wailimu toki na waithira onogie namba nuthu ndirona taikirega cingi ithathatu nyukanengera twasemania na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Toni wito itora ria githunguri na ti maheni titikiria gwitage switi gwitage baby gonanagio gaita maithori na twahikania tugetwana dadi na mami na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino niyo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona mata ndagwa nawe Philip Epic Emporium Geithĩria ndama wa mobile spares Iwona wanyenda
nguhe kiria giothe wendaga tiga kumaka ona gwaka ithuĩ no tũgaka acio makwendaga reke maigue mwana wa ngata rĩu ena ngatha makĩrĩra ithuĩ no kũmatha na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona matanagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona matanagwa nawe Wambogo Autospears Nyahururu Nandora maitho Wonendo igũa rĩa ngoro Rĩorĩ wa ngoro Mwĩroragĩre ngona toro Nĩguo wĩtĩkie Nĩ niĩ ndĩrĩthiaga thoko Kũgũra tũindo Na ndikamakio nĩ mũhuko Na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona matanagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona matanagwa nawe Johnny wa one place Samidigwa nĩ ũranjetha nĩndoimĩra wĩre ndũraga o bũrũri ũyũ ngĩcaria ũboco wakwa ũcio ũyũ wa mahiga wokire ũkĩndukania tũgĩcemanio na ndũngĩmenya ndahanire ya iganjo wũiye woi Sami na Nairobi ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia ndeto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana rĩu wapetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi wũiye Sami witũ riganĩrwo rĩrĩa we wataragĩria ngĩcoraga thĩna twara tigaga kũmakio nĩ future wakwa nĩ wora gĩtige kuga ndioĩ rũkĩera kana rũkĩhacĩka wũiye woi Sami nĩ Nairobi ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia ndeto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana rĩu wapetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi wawerũ ũyũ thengio baba namenyire gũtoria maica-inĩ Sami ndũkwĩre no ũteng'eranirie nĩ ihinda na maica rĩa marathiĩ nĩtũĩ wega mũrĩa rũmani na ende njerũ aingĩ mendete o ya kũrĩa tu na tia gũiki kũmbĩ wũiye woi Sami nĩ Nairobi ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia ndeto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana rĩu wapetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi nĩtũĩ ndarĩ mũthako ũguo Ngai anyumbĩte rĩu ndĩ mũthaka makĩria hakĩtũthiũ na ndwara matumbĩ macio ndahũthagĩrwo na matitũire ndũĩ marĩ ma kĩenyenji na rĩu nĩ mbũrũira wũiye woi Sami nĩ Nairobi ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia ndeto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana rĩu wapetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi Shoti waya salimia wakisoga tiga kũrũra kwanyu Nyandarũa ũgathirware ũkiugaga nĩ ndaturũkirie atĩ ndũkanyona rĩngĩ etha mũthenya ũmwe ũtũme bĩa njũke twarangie ũririkane to nginya njũkĩona bĩa nĩ ndĩaga wũiye woi Sami nĩ Nairobi ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia ndeto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana rĩu wapetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi Mafti salimia Kila mtu akwaheaga ndingĩmwĩra na kĩrĩa mwendwa ambendete ngirona nĩngiuga
ndogo ya fageti gaga yende nara kiro korani tikukeni ye mara twale madhare nyumeto negoma nakia kauma neshake maitho monana goma ikerigeka twae baneria ifuza na yekua na tukiendana na leo tena kana lolo ya kamoana tumaga goma twendania madhare matukiendana wendo wa madhare tikonane nudu wa Ngai mwene wendo agisoma tuonane na todo wendo ni wake tukiona akili swali madhare umeto ni ngoma na kia kaumo ni shake maitho monana ngoma ikelideka twai maneja ifuza na iletua na tukiendana na leo tena kana dorori akamoana tumaga goma twendania madhare na tukiendana wendo wa madhare tende nyomote onana ya baby nawe otetage sweetheart ni matuwendo nyure akekoro ni itue twadanire twi matithi wendo ni marurume twari madhare nyumeto ni ngoma na kia kaumo ni shake maitho monana ngoma ikenigeka twai baneria ifuza na iyetua na tukiendana na leo tena kana dorori akamoana tumaga goma twendania madhare na tukiendana wendo wa madhare shokarege yere kagwere ikenda kinya ya korota ngoro kerege ndole wafata mani atende domire nawe ikima kona dagoroka wadora defomu swali madhare nyumezo negoma nayo kaumo neshaku maitho monana goma ikenigeka twae baneria efuza na yetua na tukiendana. Yes, thank you muno usietagwo Miracle Baby mena mundu gwitwo Karo Katru na ni rwimbo rwega muno rwa wendo wa mathare gwiciria rwimbo ni rukiriga story kega muno na ni rwimbo rwega muno. Yes, na tutina rurenga ni tugucokereria ona ruo no tha ici ndirenda tukorwo tukiaraniria na muhotani witu wa mbere tumenye nu na akiumite mwena uriku muhotani witu wa mbere ndiramenyithio ni arikitie gukionekana reke tukiigue anaitwa nani. Yes, na ngurikania ati ona angi atano ni megukorwo makiinukira kimanje gya ciringi 10,000 ikiri ta bonus koguo aya eri megukorwo makiinukira na ciringi 100 oro mundu na angi atano o mundu kimanje gya ciringi 10,000. Yes, reke nyambe ngurikanie uria wagirwo gwikana ukoya thimu yaku o tugiethanaga na muhotani ukaingira hari pana Mpesa Paybill okay. Hello. Yes, hello. Yes, daddy na mundu gwitwo John Kariuki. No, sio John. Yes, mundu gwitwo John Kariuki umete mwana uriko? Nimete mwana wa Rwai. Mwana wa Rwai. Yes, mundu gwitwo John Kariuki ni gwirito courtesy of Smart Choice ni gukoretwo weka kaundu haria thimu-ine yaku. Yes, negoda uigire haria ha Mpesa balance yaku wonekana ni wikirio ciringi 100,000. Kendore aya niona. Yes, icio ni cia kumundu gwitwo John. Yes, no kirutira kawira kari kumundu gwitwo John. Ndira kawira ka baba shop kwaja. Kwenjana.
Eni gakinya thikwaja. Koguo na ithuĩ tũngĩũka hau twĩna DJ nĩ ũgũtũthondeka ũrĩa tũrenda. Yes, thank you mũno mũndũ gwĩtwo John. Na ũmũthĩ ũgũthakĩte maita maigana? Maita maigana matatũ kwanja. Maita matatũ. Yes, na nĩ ũkũgeretie rũcinĩ? Nĩ kũgeretie rũcinĩ ngĩingĩra wĩra. Ona gũtuĩka ũkĩumĩte mũno no nĩnjacokia thukuru. Nĩ ma. Kabisa no Ngai nĩ agĩũka na nĩ njũĩ icio nĩ ciaku na nĩ ũkũhota gwĩka kaũndũ. Yes, thank you mũno ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbere na twagĩtigia ũngĩ ũmwe ũrĩa egũkorwo akĩinũkĩra na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 na angĩ atano makorwo magĩikĩrio courtesy of Smart Choice o mũndũ kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000. Koguo ririkana ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩ ũkoya thimũ yaku ũkaingĩra harĩa lipa na M-Pesa paybill ũgagĩkĩra namba ici 929216 weka ũguo ya gwĩtia account ũgakĩandĩka rĩtwa gĩthima gwĩtia amount ũgagĩkĩra ciringi 49 peke yake ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũhotani kana ũkĩingĩrĩte kwenye draw. No in the meantime tũkomba tũcokererie rwĩmbo-inĩ rũu rwa Karoka True na mũndũ gwĩtwo Miracle Baby na rwĩmbo ũratukanĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Round KE. Waithaka wa Jeni Widi Stop Studio. Ndahũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigo kahĩwĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteja kaĩ waremirwo na mati mwendwa nĩguo warĩngaga kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngaga Wangeci mwana nĩ kũmoza Wangeci mwana nĩ kũmoza Oiye wangeci Saimo ajiwas Kagoyo yuto Itiria mbere na tiria keri Makujiwĩte maingi Karĩrĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩ no manyinyĩire Matigĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi Ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte Ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte Wangeci mwana nĩ kũmoza Wangeci mwana nĩ kũmoza Oiye wangeci Jefu wa maguta Iguaega Ona iti ngoro kumwendwa nĩrĩa arĩa mwana Ũgũtiga mwana mũrwaru ũgathiĩ kũrĩa maica Ũgũkũhũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ Kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngatha Kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngatha Wangeci mwana nĩ kũmoza Wangeci mwana nĩ kũmoza Oiye wangeci Karanja wa Kiambu Ũrora thimũ mwana witũ Nĩmaingĩ njiguaga wembe no ngakirĩrĩria Tondũ ngoro yakwa nĩ tũinĩtua gũtũra nawe Kaĩ gũthiĩte atĩa we mũnyeni tondũ nĩ ũcenjetie Wendo ũyũ witũ nguona rĩu nawe nĩ mũtingiaru Wendo ũyũ witũ nguona rĩu nawe nĩ mũtingiaru Wangeci mwana nĩ kũmoza Wangeci mwana nĩ kũmoza Oiye wangeci Jeje wa Chamsco Taura twakĩra brother Ngoro nĩ cera rĩragũte mĩpingo ĩno cenjie Tondũ ngoro yakwa nĩ twĩte itua tũtũrange nawe Tondũ icera rĩa thikũ ici nĩrĩo rĩrathũkia mĩciĩ Ona niĩ njĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega icera Ona niĩ njĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega icera Wangeci mwana nĩ kũmoza Wangeci mwana nĩ kũmoza Oiye wangeci Regina Gaishumu Ona iti ngoro kumwendwa nĩrĩa arĩ mwana Wengine ndiragũthiĩ itakũhingĩtie Ndĩ wa kanitha ndingĩenda kũhiki ũtĩre Nokĩnjĩrĩra ona mbete ngĩra kĩara Ũrĩrĩa gũka ona
Nana no kanyota Riwana mondo eve rinyo tare mae Riwana mondo eve rinyo tare mae Pero rinyo tare na mae koi wangesaya Ugakinya na kama kweti kinae Baby neo eti vega mondo wekendia mwene Niwege tomigia kwa kweti kinae Niwege tomigia kwa kweti kinae Tuendanaga wendo mare taiti Todiaga nginya neti tumitanete Nondengera bonti yaku kai watiri atea Wendo mitona wataki okengeria eho Newanduire ngombo yaku lindage nyumba Newanduire ngombo yaku lindage nyumba Pero inyotale na mae koi wangesaya Ogakinya ngona kama kweti kinae Baby neo eti vega mbondo wekendia mwene Niwege tomigia kwa kweti kinae Niwege tomigia kwa kweti kinae Newaigua takuma dhuri Wewe Odiga gogathie kwanyu okani na mieri Nirugagire chakita morera rika Nakwihang'anira gotukagicaria wendo Nagawagwika ngona ndinyite mĩgwate Kayo tarĩkĩtie kuongana ndũrĩ wanjĩra Kayo tarĩkĩtie kuongana ndũrĩ wanjĩra Wero-inĩ tarĩ na maĩ kũigua gĩcaya Ũgakinya ngona kama kwĩtikinaĩ Baby neo eti vega mbondo wekendia mwene Niwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ Niwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ Kwĩhithũkĩra hũthũ Neo ene nderutĩire tũmoke mũciĩ ũyũ Nawe nĩinegenda nyũmba na haro cia wana Nĩwanjagĩire gĩtĩo na ũkĩmena biũ Irio ndingĩkwĩra rĩke nĩweandire Chekana jeka mwenye nditire maruru Chekana jeka wenjaki nditire maruru Wero-inĩ tarĩ na maĩ kũigua gĩcaya Ũgakinya ngona kama kwĩtikinaĩ Baby neo eti vega mbondo wekendia mwene Niwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ Niwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ Wamacaria ndierega koina cia wendo Nongorori tarĩrĩ nĩyenjetwo Kumbe arĩa moigaga rũmeni aromani Nĩmaheni nĩmatũrĩithirie vako Nĩmaheni nĩmatũrĩithirie vako Ita wega nao nomie tu Reke moigage nĩndagũthiũrũrire Reke moigage nĩndagũthiũrũrire Ndekoiũrangia mũganio na gũthakagĩrwo meciria Guoko kĩnyonia nĩ kũrĩ ũndũ ngĩitoĩ Ũkĩhũra na wendo ngoro ĩkĩinamia Ũkĩhũra na wendo ngoro ĩkĩinamia Ita wega nao nomie tu Reke moigage nĩndagũthiũrũrire Reke moigage nĩndagũthiũrũrire Devi wa briko tuas Mutusheraga na baby Ondo kiona wakia mumunya gangiri Niende wangiri ne mweko gwende sawa Iga ndero ndecio reke ikanyue mae Reke tuthereragio nĩ wendo witũ Reke tuthereragio nĩ wendo witũ Ita wega nao nomie tu Reke moigage nĩndagũthiũrũrire Reke moigage nĩndagũthiũrũrire Winston Ũmũthĩ ndĩna tũi
indongiria kwanguranira ongorere hiki na njohi nenie thukumaga tuire tu metha yagire njitwo bazu na nonginya njoeru muhorikara murie munywe na muinuke macio ni manyu karu muno nginya tuthie nditaraga mahia sherehe na ndere makasiriko niukuona uria ngucainithia na tubebe kanje nikauga ndiranunga mbia gakamunyenje ninduhe ukindukie wikendi ya mwisho wa mweri ni nginyu nikumenya ni kama ukiongozi mwana wa singo matha ni ndehita ukonga umane kwara he ukindukire omothe ndina tuindongiria kwanguranira ongorere hiki na njohi nenie thukumaga tuire tu metha yagire njitwo bazu na nonginya njoeru muhorikara murie munywe na muinuke macio ni manyu karu muno nginya tuthie nditaraga mahia jini wajiko wa sansete karu muno karia sherehe na ndere makasiriko no mara kwirire ati ndibangagwo waga kwigirira kuinira yugo yatongire tene nduhe ukindukire nayaga nyama niri yaga nyeki na mumina njate ari yaga mahu te athingo na wari winuke ukunenie kwa igino he ukindukire omothe ndina tuindongiria kwanguranira ongorere hiki na njohi nenie thukumaga tuire tu metha yagire njitwo bazu na nonginya njoeru muhorikara murie munywe na muinuke macio ni manyu karu muno nginya tuthie nditaraga mahia nyoka ya njeri ithiria wa njasali utuku uyu no nginya nine kuru na ciakwa itiuraga oro uguo tu nie kunjita mutheni ngwitanire injo tiga ihenya no he ukindukire injo njini na mumbi ni mwangenia mugubangite uria mukungunika murie munywe mutie umba mundige karu muno karia no he ukindukire omothe ndina tuindongiria kwanguranira ongorere hiki na njohi nenie thukumaga tuire tu metha yagire njitwo bazu na nonginya njoeru muhorikara murie munywe na muinuke macio ni manyu karu muno nginya tuthie nditaraga mahia Sonia Mama Pateresia meseji zako nimezipokea zalimika sana urajera te unyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica urajĩra te unyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka urajĩra ndagwĩtĩkĩra cabi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe cume kiuma njoe mathabu thimiti ĩkiuma nĩ niĩ kuga ciothe cume kiuma njoe mathabu thimiti ĩkiuma nĩ niĩ kuga ciothe ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka
ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga indĩngĩaka Samburu ndingĩũmbĩka ilikutobona mane aterire toni kama ndũkanende mũndũ emotino muture ndani ukomandagwo horerie makũmbĩ emotino muture ndani ukomandagwo horerie makũmbĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga indĩngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga indĩngĩaka wakirite ya mwasira ndireziroya kayũrugarĩ wa mwĩrĩ naguo mandũrĩ itherũ atĩ no ũgwatie na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga indĩngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga indĩngĩaka tahũra mbica tũgĩkisana tahũra mbico kiuga I love you ndingĩima zinio kĩnjĩra toni mokagĩ thaka nĩngĩgwatu ndingĩima zinio kĩnjĩra toni mokagĩ thaka nĩngĩgwatu ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga indĩngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga indĩngĩaka Gũkũ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga. Mwĩroreri, gũkũ nĩ gwa Kameretho Herbal Medicine, tũrigitanaga na ndawa cia mĩtĩ, tũgathondeka mĩrimũ ĩgathira biũ, mĩrimũ ta arthritis, ironda cia nda, hypertension, infertility. Tũcerere thibitarĩ-inĩ citũ, Ngara, Blessed House, Githurai 45 roundabout, Limuru nĩ kũrĩa kwa Mbĩra Market, na Thika nĩ Njambi House. Mwĩroreri eke tũcemanagie gũkũ gwa Gĩthima o thaa 4 cia ũtukũ mũthenya wa Aramithi, twarie maingĩ megiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrathumbũra andũ. Namba ya thimũ nĩ 0722 84 83 80. Mwĩroreri, mĩtheko nĩ ndawa ya mahĩndĩ na nĩ ndawa ũtangĩandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ona ũrĩkũ. Thĩinĩ wa kĩondo gĩakwa kĩiyũrĩte mbũĩ kĩna icanjama na ndũkariganĩrwo, thĩinĩ wa kĩondo gĩakwa ndĩna ngineia mĩkwekwe na nikio niĩ Gacaki wa Mũyũ ndĩ haha mwambĩrĩrio wa wiki na nĩyo Jumatatũ kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia hwainĩ. Nyitanagĩra na niĩ Gacaki wa Mũyũ ngĩkũrehera icanjama cia Gĩthima TV. Mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Gĩkeno gĩakwa
ciothe ndacirutire Karubari. No ende rwimbo rũu rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku no ũndũ mũhũthũ mũno. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku wandĩke star 860 star 458 hash star 860 star 458 hash. Rũu rwimbo nĩ rwaingĩra thimũ-inĩ yaku rũkũrathimage o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Thank you. Ahibirani ya inyamo hari wa 12 ni undu horo wa Ngai wi muoyo na wi no hoti na ugi gukira uyu oru othe runoretwo miena yeri nikyo tukirina gikaro o mutho wa keri wona cihanda thaa 2 cia utuku nginyagia thaa 3 tukinyitana na Bishop Dr. JJ Gitahi. Tiga kuhomia tondu atuothe turaria turia tukunyururagia tondu atu tukorumaga no tukauga demorathime. Gayaro kunyidana ando marakora yes you can. Ando marakwira geria tu. Ando marakwira geria rege. Ando marakora dano na mundu wikite o na aka succeed. Ando marakwira no kuhona. Yuna mwana wako ari mnyakende amokera kago kumba ngoro-ini na nodira rutanderia gukwihoka. Nima nĩ Ngai wanyonire na agĩkorwo nawe mũrata wakwa akiuga ithuothe tũkene agĩtwĩka wega. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũu ũtaskiza tune ya thimũ yaku na njĩra hũthũ. Hihinya star 860 star 931 hash o rĩngĩ star 860 star 931 hash na Ngai wa muone ũkũrathima mũno ũkĩnyitĩrĩra ũtungata wakwa. Na nodira rutanderia gukwihoka. Gũkũ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga. Chue nini ndakuhĩtĩirio na ingiuga sorry no yatu ũhete ndeti nĩgetha ngoka gathewa njeri ngĩaga kũmĩki. Mũgithi master gathewa njeri warĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndetirwo ndacinĩ Gĩthũrai tũkĩonana andũ materĩgaine na mũhiki ũgwĩtwo Nyawĩra. Ũkĩambĩrĩria kũrĩa story ngĩmũria koranirwo agĩthiĩ kũna ngĩmũria kana nĩahikire na kĩendi nginya ngathiĩ kwao. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakuhĩtĩirio na ingiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti nĩgetha ngoka gathewa njeri ngĩaga kũmĩki. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakuhĩtĩirio na ingiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti nĩgetha ngoka gathewa njeri ngĩaga kũmĩki. Sege wa cookies Urio Kariobangi Light Industry Ũkĩhũrĩra thimũ bura-inĩ ũkonifamu kana nĩgoka no kĩmenyithia nginya no itũraga thewa njeri nĩagoka njuma. Ũkĩnjũrĩria hau thimũ-inĩ nĩkĩngenda niĩ ũkandugĩra ngĩkwĩra nĩngũkũna mũcere na nĩngoka na mũrata wakwa. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakuhĩtĩirio na ingiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti nĩgetha ngoka gathewa njeri ngĩaga kũmĩki. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakuhĩtĩirio na ingiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti nĩgetha ngoka gathewa njeri ngĩaga kũmĩki. Ndarĩgire gũka ndirikutana na mwathara tũkĩheo kĩndũ ithuĩ kũheo na ndingĩagĩũkire ndĩ mũrebi. Tũkĩhendĩtie ngĩwe Nyawĩra wone nginya ndina karĩa ciaku nĩ kaba irio mwarugĩte njokie tondũ nĩ ndonete ngĩgĩa mũndũ. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakuhĩtĩirio na ingiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti nĩgetha ngoka gathewa njeri ngĩaga kũmĩki. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakuhĩtĩirio na ingiuga sorry no yatũ ũhete ndĩti. Airĩtu niĩ ndakũhe ndĩti nĩ mũira nĩtwanyuire njohi tũkĩnyua ng'ano icio ũranjĩra ndiciũĩ tũkĩnyua nĩ sorry twarĩa rĩu ithuerĩ watho wa hiti namba 9 arũme mationagio ciero manoka matumĩkia kero
aria nawe tukusio Wesiririe niene ndakwenda Tukinywa Ukera ndibona muthuri Tukinywa Ayo toya rumene maheni Magawa hiti na bakenda Arume mationa gesiero Anokama Nikia keki Kisori Ari watukumwe Tukinywa One namba yakwa Mairwo ni Franco Asubu Akuheo kidu mera bisa Nokinjira Owende tuonane Magawa hiti namba kenda Arume mationa gesiero Anoka masumekia keki Kisori Ari watukumwe Tukinywa Wanja asali Omwene agathie no mwene agatigo Kuri ukahia ni kuigirira ngoma Wekori mukoigane ngoma muru Riria kahana kokera ngai atia Wekori mukoigane ngoma muru Riria kahana kokera ngai atia Irio taga nukura thimo Wetia bisa cia cieno kegani Ate wanya ndoria uwego ciaranja Nakere maria gandu menyaga Ate wanya ndoria uwego ciaranja Nakere maria gandu menyaga Philip Waril Image Geithiria jeri wa uji Pesa cia kuona nyoko andare asiona Osara wakune wakuna hiki Nakwiria methokeni arome areange Nakahaya wasaini diegezagi Nakwiria methokeni arome areange Nakahaya wasaini diegezagi Yere otaga nukora thimo Wetia mbisa cia ciano kegani Ate wonia ndoria uwego ciaranja Nakere maria gandu menyaga Ate wonia ndoria uwego ciaranja Nakere maria gandu menyaga Samboro Orio kuoba Ondoria munene wekaga kwanyu Nokuhe ciana mbesa ithambie ngari Kũhingũra mũrango ũkĩhingaga Ndũngĩmacarĩrio narĩka wĩra Kũhingũra mũrango ũkĩhingaga Ndũngĩmacarĩrio narĩka wĩra Kĩrĩa ũhotaga nũkũra thimũ Wetia mbica cia ciana ũkeganirie Atĩ wonia ndũrĩa uwego ciaranja Na kĩrĩa marĩaga ndũmenyaga Atĩ wonia ndũrĩa uwego ciaranja Na kĩrĩa marĩaga ndũmenyaga Gĩtawaruga Inako bebe Kiana kinene Iyama Aithwe tasema nilia Rioa rĩrĩ rĩkĩratha Irĩ ndona mũinabo Wakwĩru Kunyamũrigo Kari studio Wa mũrigo Tabo Karoka true
Yes, thegi muno cietagwo Karo Katru mena mundu gwitwo Miracle Baby na ndirakiona andu ni matwandikiire muno kuria gwa Githima TV page itu na ndenda gukorwo ngimutambura mwena ucio no itana koguo reke nyambe nguririkania ati twina ahotani kana muhotani ungi umwe uria egukorwo kiinukira na kimanjikagia ciringi 100 yes uria wagirwo gwika ni kuya thimu yaku ukaingira hari pana mpesa paybill ugagikira namba ici 929216 weko guo ya gwetia account ugakiandika ritwa Githima gwetia amount ugagikira ciringi 49 peke yake ugagikorwo ukingirite kwenye draw oro hau nyambe nguririkania ati angi atano ahotani atano ni megukorwo makinengererio oro mundu kimanjikagia ciringi 10,000 irita bonus koguo no ukorwo niwe wikaire hau ugukorwo ugitugwo mwena ucio yes na DJ yes ni tutwarite wega muno egio muno wega ta wega na ndona ni wakorwo wathaka request ingi ona andu megugitagia na ngai gucokeria ngatho ni gugika uguo na kuria ndrona kiona mundu gwitwo Dan Duati urauga we present George Kings urauga we tuned Joy Waithera urauga we ndani ithe wa Franklin Origi Jose Karis wa Jujanda kuona hena mundu uria kita munene Murasta urauga we kuria mwana wa Embu County thegi muno mundu gwitwo munene Murasta John Teperez ndakuona we in urauga we mwana wa Ruiro we ndani sana hena yes DJ yes dike kana sitana higoka ishige yes nesi higoka rusenga nganda kuona rogo we following mohia wa kadera ndakuona rogo we Dr. Beth chege wa gasharage thegi muno Mary Size Sam Kush wa kule kuma na Ikuru ndakuona Moirore Joy rogo we mwana wa Rwaito hamwe muno Pastor Paul wa free area thegi muno ndakuona mwana wa Naikuru City thegi muno okithike muno mundu gwitwo Pastor Paul Esther Thaithira Staganda kuona we in arekita miri mwari wa Moiro urauga we mwana wa diaspora tiunde thegi muno ngagi gucokeria ngatho ni kwendelea gukiwatch show and button singer ndakuona Ifrin wa Mae ndakuona akiuga ni CEO wa team Earphones were represented hena mundu urekita Lilian Murera we mwana wa Murera watching Maina Francis Karish ndakuona urauga we mwana wa Kirinyaga Runyenjes West tiunde thegi muno mwarira mwarimu gicoge thegi muno ndakuona orakiuga we watching from Muthithi Mbuge village thegi muno hena mundu orakita Suzy Dominic ndakuona Kagenyi mari ona we ukire in Jonta Suzy Boy ndakuona ona we line ino ya Githima TV Peter Boro thegi muno ndakuona urauga witi ndi nikiwa Olkarao Nyandarua Peace Chambers ndakuona urauga we in hena Shiko Joani ndakuona urauga we tunde Elizabeth Benson ndakuona urauga we mwana wa Kahawa West were represented Steve Mudhui ndakuona urauga urakiuga watching from Kahuroko Ngobit ward Laikipia County asiene ndo Laikipia thegi muno Stanley Gatheru ndakuona urauga we in hena mundu urakita Ryanan Kandi urauga watching from Kiambu Mugithi ime start in style ni chezega tutura na ni DJ ni akoro agithakaga tutura siga nona hena mundu urakita Wangari wa Githinda kuona urogo witunde MD Brown ni Newton ndakuona Wangari thegi muno ororigi hena andu megokiandikita simas thegi muno urogo wi mwana wa Limuruti tuko wote thegi muno Benjamin Kamara ndakuona thegi muno urakiuga we mwana wa Gacaru Saga na Kirinyaga County tui hamwe sana Edua Mweki ndakuona ona wewe in Shiro Mama Ketaria urogo we represented my DJ good job Dagoreti tuko locked thegi muno Magika Juha thegi muno ndakuona urogo we tunde from Donyo Jero thegi muno Susan Kuria urogo pamoja Ruiru Dam thegi muno adu Ruiro tukamcokeria ngatho King Pam ndakuona urogo we in Joseph Arts ndakuona urogo
arauga tuned DJ Round Kenya ni wakigeithio Sir George ndamuona na keraini-ini na arauga tupo site ndona mundu yakitariria ngige arauga Kikuyu niko ndani acio ni andu a Kikuyu thengio muno makigeitheke edu favor thengio muno arauga tuned nikiwa imwagi Karatina diki orakimaanisha koko be wa mashanda kuona mwasi wa mogenda kuona maina wa Nyeri shiko Shiru Jacob orauga wi mwana wa Nanyuki tuned hena mundu orakita Dani yule Mhandi orakiuga kuma Kiganjo Thika Rocked sana salimia mafundi wote wa mjengo mahali walipo thengio muno mafundi the amujengano wa kigeithie ni mundu gwitwo Dani yule Mhandi kaire tuka mugo orauga wi Rocked thengio muno hena mundu orakita Benjamin Kamara orauga wi in peace ndakuna orauga watching from Kenyatta Farm DJ 44 thakira rumoro wa Karoka True na nije DJ ni akoro agithako na ciganona Kijo wa Maragi orakiuga wi ndani hena mundu orakita murimi wa Mashakuthe thengio muno orauga wi ndani na gatwikira fire emoji Kijo wa Maragi ndakuna ringi hau Benson Maina wa engineer ndakuona Selina Dungu orauga DJ Fire Jose Disho kuma TikTok I'm right thengio muno so much ana mundu yakita sa mukorogo wa Elementator ndakuona Joyce Boro Devigi thengio muno Josewa Karojo ndakuona umuthi ndirenda kwetuka ando DJ na no nginya tukakorwo tukimatambura tondu ni matetaga muno Dorka Mas ndakuona thengio muno watching live from Thika Makongeni Maureen Gura ndakuona mwana wa Gatia ndakuona we mwana wa Naivasha Sierra Maginda kuona na ororingi na Nyabedeki na mudogoto Esther Thaithi kana Kagocho Queen thengio muno ngagi gucokeria ngatho ni gukienderea wi tuned goko gwa Githima TV DJ mwana ucio waku marauga atia dike kana ni gukorwo kihetuka na ando aiganona ndenda ku big up mundu wetwo Talis kuma Kawa West Stores yes DJ uko juu thank you so much kabisa my gospel artist KT Supersun Charlie Z Mr Wonders Hilasi Black Wizboy Isa wote wanatoka Kawa West thank you so much Mary Masharia from Ruiru na tuning my cousin Lucy tuning from Nakuru together with Marion Nancy from Kiambu thank you sana DJ Malitron thank you sana DJ Mush thank you sana Grace Kibe watu wangu wa Ruai Wambu my favorite cousin tunaona hao wengine tutawataja baadaye kabisa thengio muno na DJ nigwendaga ukorwo gitwira atiriri wajirie ri ku DJ kana wina miaka igana industry ino ya DJ professionally dena 3 years I started 3 years professionally yes I started it in 2015 hii ni story yenye stakagi kusema sana lakini leo ndaisema on air nilianza pale high school niko form 3 we form 3 the form 3 nilikuwa naenda kwa cyber siko na laptop siko na anything yes so nilikuwa naenda kwa cyber na wekewa virtual DJ najifunza nayo nakumbuka my good friend anaitwa Francis Shege he was the one who narrate story that I want to be a DJ together with Peter Mbogo my good friends walini support wakaniambia unaenda mbali yes one day one time tutakuwa kwa TV and thank you sana 44 kabisa possible thank you sana kabisa thengio muno na hena mundu wa kiroraga uguo ugakiuga uyu DJ no nyende muthenya umwe ngakorwo ngitukania to uyu kana kioneki kiu kiumire ku no ucio waroraga hau thutha yaumaga kwe DJ Dolls shout out to DJ Dolls yes DJ Dolls kabisa nilikuwa namsikiza sana kwa radio kabisa nilikuwa na my parents so nilikuwa nafurahia sababu my parents walinipeleka kwa content yenye ilikuwa poa yenye DJ Dolls alikuwa na come through nayo so akakuwa kama mentor wangu though
tujaipatana lakini big up sana. Yes, koguo na hindi yo gitukania aciari matiarehaga thina niyo mako encourage gifio. No gadugeta walileta shida sana nikiwa high school but after kumaliza walini encourage na magikwira wendere na kiheo geni ona ni matwini wame tune in kabisa. Sorry for that, wame tune in, thank you so much. Yes. Kabisa na makirindika yale hothe makire na kwira gwatirire usiwe idharau mtu ndoi muthenya wake wa rucio tokoro he na andu mwakianjitie nao haria cukuru magakiona uyu DJ atwiraga ni DJ riu na niwe haha. Yes, na DJ ni kuria YouTube ni uri mixes kana hena kindu tuhaririirie kiroka? The mixes haria YouTube kana hear this. Hear this.at, you will get my mixes there. And another one coming, more mixes are coming. Mogithi mix is coming. Kewosho gospel is coming. Yes, more and more genres are coming. Kabisa koguo ni tukanagia nyimbo ciothe to Mogithi? Ciothe urban gospel, urban songs, ciothe kabisa na mundu angikwenda igongona-ini riake maybe eno hiki na kamweretho hena andu mekoragwo na baby shower, hena andu magikoragwo na end of year parties, indo ta icio no nyende ukorwo ni uheanaga namba ya thimu mundu angienda gwika bookings? Yes, no ukorwo kimahe namba nigetha mundu agikorwo agikwa kana agikwariria haria ona angienda mixes yaku oro na ihenya nije no ukorwo kimuikiria links. Thank you. Yes. My number for bookings are 0791 223 421. I'll repeat 0791 223 421 for private events, weddings, corporate zote tunafanya hadi PA, sound installation, stage, everything ya music. Yeah. Negwenda ukorwo gicokera namba yaku ro ringi? Namba ni 0791 223 421. Yes. Thank you muno ni tutwarite wega na njui tukwamba tucokererie rwimbo-ini na tutaneka uguo tondu ndiakiona mathaa maitu mathiete muno twi hakuhi gukorwo tukirikia tabarira. Nyambe nguririkania ati ndeto njega muno ni ati ahotani atano aria megukorwo courtesy of Smart Choice makiinukira na bonus ya ciringi 10,000 oro mundu. Niyo draw iyo iragikwo na hena area ikiri top haria ya muhotani witu wa muico wa ciringi 100,000 koguo no ukorwo kigatira tigiti nigetha tugicokereria haha ngorwo ni we gukorwo ngianirira wi muhotani witu wa muico na acio angi megukorwo magikirio bonus ya o mundu ciringi 10,000 andu atano. Koguo no ukorwo kigatira tigiti ukoya thimu yaku ukaingira hari pana M-Pesa paybill ugekira namba ici 929216 we koguo ya gwitia account wakiandika ritwa githima ya gwitia amount ugagikira ciringi 49 peke yake ugagikorwo ukingirite kwenye draw. No in the meantime tukwamba tucokererie rwimbo-ini na mundu gwitwo DJ Round. DJ Fatso. Ndeke kirangenia oikunda mithe korora njogu na kangethe no kungethia maraikeria witambuthi yomuthi na nguthi Kenya ndiragitetera ikinyati ucuru na gutire ukirundagwa kaheo kia hinya kunda kendo na ciacika ndukira mukaguo njoine hitanie tiga wegitira itumaga ngorwo manga ndahara keigwa gitanga de manga na kithero ndingetiga thingithira nyambatenere ri mwiri matu-ini ikenero muro mundu atanauma thi Netanire kuma kiroko poeko na kurorana akiuga canja muri andwa
kirora na iguru ehogora kiona maya kimatua divei kimera nitunywe tuinuke twimanga njohinde hita ndietiga wegetira itumaga ngorwo manga ona ndahara keigua gitanga de manga manga oruwayo ndiwethaga ina ndiwonaga na ndienderea thukira nyuaga ngakena ngethekera waigwatera guthukira itigana nayo ndireoka gukung'etia niwe umikoraga ningĩ ũkamĩgũra ũgacoka ũkoiga nĩ njũru cindwe saitai njohi ndehĩta ndiĩtiga wegĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a ndĩ mang'a mang'a njohi ndehĩta ndiĩtiga wegĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a ndĩ mang'a mang'a kau kae karĩa ka mũmwe o rĩngĩ kuo oiga kuo kuo na wega tũtigane nawe kwanakeo keretie kwĩrikĩrĩria wendo waku nĩ ndaigania abamũthiĩ mũrĩkanie na ciko na ciro wendo wa kwĩhithanĩra niĩ karĩbi nĩ ndaigania tukanarote tũgĩcokanwo nawe rĩngĩ nĩ ndakũhe rũtha ũthiĩ nothiĩ biũ ndingĩita maithori rĩngĩ nĩ wendo wakoma ngoro-inĩ yakwa menyage nĩ kũingĩtie ciarabi tuonana nĩ wahĩmbĩirie no kĩnyonia wendo gĩcoka kiuga wendo nĩ kũrĩmĩrwo rĩmagĩrwo ndatũra mũgũnda njũĩ nĩ maga macuba tũbĩka rĩthi ndatũra mũgũnda nĩ magathimo tukanarote tũgĩcokanwo nawe rĩngĩ nĩ ndakũhe rũtha ũthiĩ biũ ndingĩita maithori rĩngĩ nĩ wendo wakoma ngoro-inĩ yakwa menyage nĩ kũingĩtie ciarabi Russian spirits. Maũndũ mahanĩkaga ũkaigua ngoro ta irama mageria gũthiĩ ũkaremwo nĩ kaba mwena wa Ngai ndĩũmĩtie mũno Ngai wetereire ihinda rĩnene ũgaturĩke kaũndũ kanini tu na niĩ ndũre kũgocithagia ũgaturĩke kaũndũ kanini tu na niĩ ndũre kũgocithagia Arogano, garuraga mukopia
twanagere irana yoti wadare arera duteirwo nĩ Ngai Mũnyendi na mũteithia ndeaga kahona ngeumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia ciana ciake mũndũ ona angĩkona wegaka ndirikana gũtindĩra kũrarĩra kũ nyarirĩka nĩ ngathĩ na ndũkĩmĩrũga kĩgacĩra irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyendi na mũteithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia andũ aya kuona thutha waku ngabatĩra timĩtwe yao matahũtha gĩra wega ndũkeyugĩre kemiwona ndwakĩmethe kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwa bata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia Kidasine na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa mũthuri wa my sister biashara ciakwa okaga kũmiti mwai wa Mandera nĩkuona rĩngĩ wĩ maitho marendana na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Shama ni sawa no kĩrĩa ũtangĩenda no mũtho marĩendaga gũikia njarĩngĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Cornelio liru mbere agukawe ndaure ido thimũ ni mũirĩtu arĩ njororoko
no batari wa kwangeciria nĩ ndagĩamũka ndũkeyũrie nĩ kĩrimwe ngiraga kĩthithimũkwo ndũkeyũrie nĩ kĩrimwe ngiraga kĩthithimũkwo wakamuoria nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na niĩ ndiramuonete ngũkĩte kũbatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkaĩ ĩkesamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku ndũĩkaĩ ĩkesamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku mwenda okĩrire kamũkĩamba ambĩkaga kiuga no kinya thiĩ cakare rikethe rũbaru na tondũ ya mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka kĩra Sami indo mũcokia ndware nĩ kũmũrĩa kĩra Sami indo mũcokia ndware nĩ kũmũrĩa wakamuoria nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na niĩ ndiramuonete ngũkĩte kũbatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkaĩ ĩkesamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku ndũĩkaĩ ĩkesamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku Oneka mito Geitharia mũciriwa Mũgo wa Maina No mwĩre Kasarani tigori Rĩrĩa wanjĩtire no kĩnjĩraga kumagaria ngĩarĩria thuti yakwa ndũkana gĩconoke na kiumia gĩũkĩra tene ndigagĩkũhĩtĩrie no kĩrĩa ndonire gĩtũmaga nyina ine ngoro no kĩrĩa ndonire gĩtũmaga nyina ine ngoro wakamuoria nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na niĩ ndiramuonete ngũkĩte kũbatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkaĩ ĩkesamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku ndũĩkaĩ ĩkesamia DJ, yes. Before you meet someone, kwanza una confirm kama ako sawa, kama ako sawa ama namna yake iko vipi. Usije ukapigwa surprise, usije ukapigwa surprise. Tasamido na moinisio we ha waweru wa kam kana uria ukinyita matamakuru. Yes, thank you muno DJ ni watutwara wega muno na ngirora mathai ndakiona ni gukirikie turakirikie tafarira nigetha andu a news nao makorwo makiingira matumenyithie bururi uria ugiikaire. Yes, na DJ itana rĩrĩa mũhotani witũ wa mũico tondũ acio atano nĩ magĩkorirwo magĩikĩrio courtesy of Smart Choice acia bonus nĩ makorwo magĩikĩrio mbeca ciao ndĩrenda gũkorwo ngĩanĩrĩra mũhotani witũ wa mũico no itane koguo DJ no ũkorwo ũgĩtwĩra kaũndũ gaku ka mũico kwĩ DJ ũrakuwatch harĩa kana mũndũ ũngĩenda gũthomera ũkorwo ũkĩmwarĩria. Okay. Thank you so much my fans kwa kuwatch mmetune in hiyo time yote from 4 PM hadi sasa tunaenda saa 1. Thank you so much. You are my real people. I want to talk to anyone who want to venture in this career. It is not a difficult job but the same it is not an easy one. Lazima ujitolee. Lazima upende kuwa na watu. The basic thing, lazima upende kuwa na watu. Lazima upende kufanya research. Yeah, and they will be good to go. Kabisa. Thank you DJ. Na wagitwira undu mwega muno na no nginya mundu etume. No mwaka. Kabisa. Yes, nani ngirora mathaa maitũ ndakiona mathiĩte mũno ndamenyithie mũhotani witũ wa mũico courtesy of Smart Choice arakĩta Lucy Wanja namba yaku ĩkanjia na 0718 ĩkarĩkia na 559. Lucy Wanja namba yaku ĩkanjia na 0718 ĩkarĩkia na 559. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mũico courtesy of Smart Choice. Na rũciũ nĩ mũthenya wa Tuesday na mũkĩũria tũgĩkaga koguo ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ twĩna DJ wakwa haha tiga kana gũkwĩra ndũgathiĩre mĩtambo tondũ andũ a news nĩ marakĩingĩra tũkorwo tũkĩmenyithio ũrĩa gũgĩikaire no tũgĩcemanie mũthenya wa rũciũ. DJ twende kazi. Wendo anendo kwankwĩra nĩ sorry enjoy you manenda kũhĩtĩire enjoy
wega ndiaraire mucie na thimũ ciaku switi ndioyaga na thimũ ciaku switi ndioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩrĩro ũyũ nĩo gĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka kuona saidi